Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe umuthi tugithi na mbere gutariria maria marathie na mbere kuhanika miene tiganite ya bururi mani mohoro ma Inoro Miaraho na ni njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maito kuria kaunti ya Kiambu. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augete ari hatikaine kurumirira ndomiriri cia mahahura iria aratumirwo ni andu na ikundi tiganite kaunti ya Kiambu. Wamatangi uria ugete ndagutiganiria kuruta wira uria athukirwo ni muingi wa Kiambu augete igeria riake ria kurungaria uruti wira wa muingi kaunti iyo o hamwe na guthinga marima ma ungumania nicio iratuma arutirwo mikana ino. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Gavana Kimani Wamatangi arorete kunina mieri na wofici ari gavana wa kana wa kaunti ya Kiambu thutha wa kwihitithio tariki 25 mweri wa kanana. No riu arauga wira uria akoretwo akirutira muingi wa kaunti ya Kiambu utumite ajiririe kwamukira ndumiriri cia kuiga muturire wake hatikaine. Ithuĩ kũrĩa twĩna wĩra mũnene tondũ tũkinyĩtie handũ nginya tũkanjia kwĩrwo rĩu ni ngajia kwĩrwo ndĩmenyerere tondũ nĩ ngũcario na ndĩyo ngũcario na njĩra nyingĩ ngakĩrwo rĩu wona ndarema kũigua thĩ atĩ nĩ ngũcarĩrio maũndũ marĩa mekũnjikia thĩinĩ nigetha ndĩmeherere. Wamatangi ona gũtuĩka ndataririe ni acio maramurutira mukana na kana ni andikithĩtie riboti na rũhonge rwa borithi ona gũkĩrĩ ũguo augĩte ndarenyenyio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Na nikio ni kwenda kumwira mutigere kugĩa na wasiwasi na mwagukirwo atĩ njambe no mũrathurire ĩno niĩ nĩ ngũmũrũĩrĩra na nĩ ngũrũgama harĩa ndegete piũ na hĩa ndĩcinyitĩte ũguo nĩ mũkũmĩrĩria mateke nĩ mũkũmamĩrĩria niĩ ndirainainio nĩ mũndũ oro na ũrĩkũ nĩ mathiĩ maiga maũndũ maregana kũrĩa nja ndĩroiga ĩno kaunti ya Kiambu tũtigũcoka kũringithanio na kaunti iria ingĩ ciothe cigwĩte. Senator ũcio wa mbere wa Kiambu uria uratungatire miaka 10 kaunti-inĩ iyo mbere ya gutuĩka gavana augĩte maitho make merekeirio kĩranĩro-inĩ kĩrĩa erĩire muingi wa Kiambu. Ndĩrakĩmera rĩu nayo njambe nĩtagwo Wamatangi harĩa Ngai athutĩte nĩ biũ mũndũ wakwa inĩ maũndũ mau kana tiko nĩ na ndĩkwenda kũmũcokerera karũgano gakwa angĩkorwo mbere gũka mũndũ kũhaicia ũkakĩrwo seneta akĩmũhe wendo mũkĩrwo seneta rĩa kerĩ aramuhewe kuruka mwanadu wa gavana na ngaida nadu wa gavana nendo watu he dwarenda rajuke ndikethirwo akaunti ya Kiambu arenda akaunti ino yitu yagire na andu itu athini wa akaunti ya Kiambu mone maundu mega tando ya akaunti hii kana tuwa mimi na tuwine ungumania na wici. Wamatangi aingĩrire wabici na kĩranĩro gĩa gũcenjia maũndũ marĩa matekagwo wega nĩ magavana atatũ a mbere a Kiambu na gũkinyĩria ũmũthĩ ndarĩ arĩkia kũmba thirikari kuona ma-CEC amwe aria athukĩtie ni maregirwo ni mbunge ya kaunti ya Kiambu na ndarĩ na arũgamĩrĩri anene ya honge cia thirikari yake. Thikũ 6 hetũku ni arutire mukana wa kũhukia wendia wa njohi cia ibango Kiambu. Thikũ 7 hetũku akĩruta mukana wa kũbuta wĩra maabitha a thirikari ya Kiambu aria mareingĩrania na ungumania na kwa ihinda rĩa mĩeri 4 ya wathani wake akoretwo arongoreirie kũrũngaria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu. Na niĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra mbaru niĩ Kimani Wamatangi na timu ya mũraheire wĩra ndoigire maũndũ merĩ. Wa mbere mũkorwo mũgĩtara na mũgĩka mathabu manyu mũkĩmenya Wamatangi ũrĩa mũnjũĩ kuma mwahe wĩra wa seneta nginya thaa ici Ngai witũ atũteithĩtie tũtiragarũrũka na oici wa indo cia mũingĩ nĩ wathira thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. We ndagĩtarĩ agĩkorwo ũrokĩte kũiywo wetagĩrĩre ndawa atĩ nĩgetha ũgakuaga ũthiĩ rĩu ũcarie kũrĩa ũgũcaria wĩra no ti kaunti ya Kiambu. Tũhe andũ aitũ angĩkorwo ndũrĩ tayarĩ gũtungatĩra andũ wethiĩ ũcarie wĩra kũndũ kũngĩ tondũ harĩa tũgũcemanĩria ndũngĩrara kaunti ĩno ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nikumirete ndũgamano thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Nanyuki gatagatĩ ga SACCO ya Meru na ya Menyan na arũgamĩrĩri a ene matatũ a Nanyuki. Thĩna ũtumũkĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa ene matatũ a Nanyuki marauga nĩ kũnyamario nĩ arunao a Meru ũndũ ũmwe na kũgirio gũkuĩra thitĩnji-inĩ ya Meru o rĩrĩa mahetwo mweke na wabici stage-inĩ ya Nanyuki. Gukiroka gukia ũmũthĩ mĩhang'o ya ũkui stage-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ire kũrũgama
kurumirira ndũgamano gatagati ka ngari cia SACCO arugamiriri a ngari cia ũkui stage-inĩ ya Nanyuki. Ene matatu na aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ Nanyuki mataririe kĩgirĩko kĩrĩa marahĩtũkĩra magĩkua athii kuma Nanyuki gũthiĩ Meru. Gũkũ nĩtũmahete gwa gũkuĩra nĩ mahetwo nĩ kanyo makuagĩra no twathiĩ kwao tutirakua na ngari citũ ciakinya kũrĩa mathiaga magathi kanyito ĩkahingĩrwo ĩkarĩo mbeca tondũ nĩ mahingĩire ngari citũ o kadhaa tukona hau nĩ maratũthurumu tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ andũ amwe nĩ marathũkũma rĩrĩa andũ arĩa angĩ maigĩte ngari ciao na ona ithuĩ no tũrenda gũthũkũma. Kũringana nao gũkoretwo na wĩiguithanio wa ũrĩa ngari cia mĩena ĩno yerĩ irĩkuaga cirĩ Nanyuki kana Meru, no wa mwena wa Meru nĩ magararĩte wĩiguithanio ũcio na arĩa marathĩnĩka nĩ a Nanyuki. Wĩra ũrĩa marutĩte mũru mũno nĩ atĩ nĩ wa kũnyitaga ngari citũ manyitanĩte stakeholders na thirikari ya kaũntĩ makahingĩra ngari cia andũ a Laikipia atĩ ngari yanyitwo mũthĩ hwaĩ-inĩ ngari ĩkarekio rũciũ na ciringi 6,000 atĩ icio nĩ ndukũ igĩrĩ. Kũu twĩna irima nao mena irima gũkũ no magĩtige kwenyũra keki itũ gũkũ no keki yao kũrĩa matikwenda twenyũre nĩkĩo tũrĩ haha ũmũrũ kamera na ithuĩ keki itũ ndĩkwenyũrwo wakorwo nĩ makwenda keki itũ yenyũrwo nayo yao mareke twenyũre. Rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana thutha wao kũhe aruna ao a Meru ihinda rĩa kiumia kĩmwe makorwo maregeretie mũrũgamo wao no matigana gũcenjia. Kĩhoto gitũ gĩkuoneka atĩrĩrĩ ũguo twĩkire ũmũthĩ tũkĩra thaa 8 cite andũ athii gũtirĩ mũthii ũkwaracwo nĩ mũndũ maite macoke kwao makuĩre kuo na ithuĩ tũthiĩ no mangĩenda tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio rĩ na tũkũhe ngari ĩngĩ itũ ĩkũhutio kũu tũtiĩtĩkĩra. No nĩ tugire gũtirĩ ngari ya mũndũ ĩrĩringwo gũtirĩ mũndũ ũrĩrumwo no nao nĩ metĩkĩre gũcooperate ũrĩa kwao maugire tũtikũingĩra onao matigagĩtĩkĩre kũingĩra Laikipia ũrĩa maugire tũtikũhĩtũkĩra kwao Meru onao matigetĩkĩre kũhĩtũkĩra Laikipia. Imwe cia ngari cia SACCO ya Menani iria ikũrehete athii kuma Meru icũngĩrĩirio gũtirĩha thabarĩ ciao itarĩkĩte na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũramenyekana ũrĩa ndũgamano ĩno ĩgũteithũranwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ya rumu 3 na andũ erĩ marahĩra kuo itũra-inĩ rĩa Magina gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rari. Kũringana na andũ a itũra mwaki ũranjĩrĩirie thaa 7 cia ũtukũ na magĩkinya gũteithĩrĩria kũũhoria marakora mũrango wa nyũmba ĩno ũhingĩtwo kuma na nja. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Maya nĩmo matigari ma indo iria ciuma nyũmba-inĩ ĩno ya rumu 3 kũrĩa mũtumia na mwarĩ wake makuire thutha wa mwaki gũcina nyũmba yao. Ndakora mwaki nĩ mũnene mũno na rĩrĩa thire ndakora gacuhĩ ka mũrango ũrĩa wake wa kũingĩra nĩgetha gũcoketio na thĩinĩ ndakahingũra ndahũra mũrango ũcio mateke ndoya kĩmũtĩ nyuma nakĩo ndahũra mũrango ũcio warega kũhingũka mwaki woka wĩ mũnene mũno nĩguo rĩu twanjirie kuga mbu mũtumia kwa na ciana ciakwa ndamĩra moige mbu makiugaga andũ moke na maĩ na andũ nĩ mokire twagĩri kwakia kũhoria mwaki ũcio wathi kinya warema. Amwe a aikari a itũra marauga maiguire mbu mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩrĩa meyumĩririe gũteithia kũhoria nĩ nĩmbĩ cia mwaki ciatamba na ihenya na kũmakĩria hinya. Na ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere thuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ tũretĩkia atĩ mũndũ ũrĩa wĩkire gĩko kĩu kana arĩa mekĩte gĩko kĩu nĩ tũrerigĩrĩra atĩ thirikari nĩ tondũ ĩna hinya na ũhoti kũrĩa. Andũ erĩ arĩa nĩ mũtumia na mwarĩ nĩ mahĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya gũkombora o ũndũ ũmwe na gũthũkangio kwa indo cia makiri ma mbeca. Okorwo he kĩndũ atunyirwo haya na ũrĩa mũtunyire amũmenya rĩ amũhingĩra amũcinĩra nyũmba tondũ okorwo gũtuma kũhingĩre ũguo kuga atĩ mũmucini ahingire mũrango na nja na mudia mwaki. MCA wa itũra rĩrĩ Nyũtũ wa Mwere aranyitanĩra na andũ a bamĩrĩ ĩno kũria ũtuĩria baranginyo wĩkwo kuona nĩ kũrekwĩrwo kũhoteka harĩ ngero ĩtabanĩtio amu nyũmba ĩno ĩkũhingĩtwo kuma na nja. Maybe there is hena ũndũ wĩho urenda ku investigate tumenye no wekete ũguo na ta thirikari kwĩna thirikari both levels of government. Mĩrĩ ya aya erĩ nĩyoetwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Haprads gũkũ andũ a nyũmba makĩhoya gũteithio kũbanga mathiko ma endwa ao na waikari
makihoya thirikari ya kaunti kumakuhiriria ngari ya kuhoria mwaki niguo mutino ta uyu wahanika makahota guthara mioyo na indo. No tuhoe county government korwo no matuhe ngari ya kuhoria mwaki especially in our area Rari sub county nigetha igateithiriria hindi iria mutino ta uyu wahanika. Kuringana na family to muciari akoretwo e murwaru koguo family ndire no ritu wa kire eno ritu wa uthika andu eri niturehoya gavana atuteithie tone haritu. Wendi wa aikari a itura riri ni korwo uthuthuria uyu no urikange na ihenya niguo ageri ngero ino mamenyeke. Handu-ini ha Inoro TV kuma Magina Sigikunga wa Kariuki. Tugethi kuria kaunti-ini ya Naikuru makumi ma onjoria tauni-ini ya Gilgil maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki munene kuhofaniria nyumba ciao cia wira. Hamwe na onjoria aria mathiete hathara ni endia a kompyuta na indo cia thitima o hamwe na nguo. Ani Ngige wa Nyamu ena riboti ino. Maya ni matigari ma mutino wa mwaki uria utumukire utuko na gutamba nyumba-ini ici cia wonjoria. Ona gutuika kihumo kiaguo gitire kirakurikana, onjoria matigitwo na hathara ya kuhirwo ni indo ciao. Ni harare na andu mararutaga wira guku workshop-ini ici. Ugo kuri andu bado makwa rendered jobless. Tondu indo ciao ni iraheire guku na mabiacara mao ni maraheire. Ni ndete makiria 300,000. Na tore ndaiga nie ndi muigithia haha ni kuri andu twandikite marigira mihuko itu kado nani. So ni watu wengi leo ndenda kuga ni mabilioni ma mbeca morire haha. Ona iyo ne ndaitirwo worth 60,000 si in total ni makiria ma 250 na ndirari na duka yakwa ya ite na ni ndirateire ta 70 cibite ciakwa irahia no ni hari imwe ndirahotire guthara. Atongoria a gicigo giki aria mekinyitie haria mutino uyu wikikeire horia mwaki gicigo-ini giki kia Girigiri makiuga ngari iria irekinyirie kuma Naivasha irakorire mwaki utambite na gucungirira hathara. Ne tutige gutuo tukahoyage Naivasha ingikauma Naivasha mwaki ucio ni ungirahoreirio kibanda gia keri na tutigucoka gutinda ningi tucuhiriire ya Naivasha tondu distance ya kuma Naivasha na fire truck ni ndagika 45 mwaki ndagika 45 ona ni gwikora kindu ugukorwo already ikinyite nginya igatuika muhu. Hatukuweza kuokoa hata chochote kwa sababu tulipofika hapa moto ulikuwa umeenea kila mahali. Kuingia ndani tukaona itakuwa labda ya risking our life. Gicigo giki kia ubunge kirakoretwo kiambatirio ngathi na gutuo muthubari mweri-ini wa mugwanja, aikari makiuga mabatie kwamukira motungata mararingana na ngathi ya muthubari, hamwe namo ari motungata ma gukorwo na ngari ya kuhoria mwaki. We are already a municipality. Ni ngihoya twikirirwo fire engine station ikorwo fully worked and equipped. Ate mwaki ungituthuka ngari itu haha ni guthie immediately ne horie mwaki. Twe municipality jeru shiringi milioni 50 kugura fire truck ti mbeca nyingi kuri county. Ona okorwa kugura karia kanini reke gaikarage guku tukamenyaga ati kwagia undu ni kari huragirwo thimu gagoka ihenya nigetha tukahota kuhonokia uboco wa andu itu. Kiribotera Inoro TV njetago Ani Ngige wa Nyamu. Wiroreri tukwamba kuhumuka o hanini ni tugucokerera ihinda-ini ritari kuraya na magi maingi. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ndiramenya ugiuka guku hena undu gwikirite hakiri-ini ciaku no mubango ucio waku ndukugacira. Ni no mbeca ndirenda no horo ucio niguo batie gukorwo kimenya tha ici ni waigua Ni matawa maya me ugu mena thina kana niguo kuri niki kariki kiuru wi murungaro muno. Tufareno urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari
nĩ wetagwo na Nyuki Rumruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũrenda ũkorwo ũkĩhika family-inĩ ya Itonga? Reke ngwĩre ũmwe ũtarĩ wamenya sweetheart, gũtingĩhotekeka. Wake kiugo kiume wega, gũthere, maĩ mekuo, ũtesti, kĩndũ gĩothe gĩkuo, ũtananjĩrĩ gwĩka atĩrĩ ndĩrarĩithia kĩ. Niĩ ndĩrenda kuona thimũ yaku, ta njĩra ĩna kũ? Ĩkũ thimũ? Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildenji Njoge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized. Kiroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho tondũ Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Brot cia 50 by 100 Joska Phase 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550 ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Omonde tunaenda kumenya neo ate neo nero koto magamedo eragenda regatika oyo weto na matuana enge leo siganda to siume na ene na mwageria lakini ya ana matarakire Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Yay! Avanevo Tori. Quality is our middle name. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya.
Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maingĩ. Atongoria na maabitha a ũgitĩri kuma Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nĩ matabanĩtie mũcemanio na mũingĩ nĩguo kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ erĩ kũũragwo kiumia gĩkĩ. Komishona wa kaunti ya Kitui Erastus Mbui nĩwe ũtongoretie mũcemanio ũyũ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo na ngahĩha gatagatĩ ka arĩithia a ngamĩra kuma Garissa na arĩmi a Mwingi. Aikari maugĩte marararanja makĩgitĩra ũtonga wao tondũ mĩrũgamo mĩrutũ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte hamwe na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ndĩkoretwo ĩkĩingata arĩithia acio. Oho ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme na kuoya watho moko-inĩ mao kuona wahota kwĩhĩrĩria wagagu ũrĩa wĩkuo. Na kama ngamia imeonekana hakuna statement ya kuandikisha, ni kuripoti tu na simu tu, kuripoti tu na simu, na OCPD na OCS yake wanatuma askari wanaenda kurudisha. Kwa tukisema hatujashindwa, usitusaidie, tuachie sisi nini kazi tufanye. Mimi nikigongwa hiyo risasi niko na license ya kugongwa na niko na insurance, lakini wewe yafaa uelewe, mahali utaona bunduki, mahali utaona ngamia, there is a probability unafara mapo. Sasa wewe ukitoka na mshale waenda kufanya nini? Dereva wĩgatũ wa ngari cia Safariland Asad Khan nĩ akwĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na nguraro iria kũrerĩkana ciacũngĩrĩirwo nĩ mwendwa wake Maxine Wahome tarĩki 11 mweri ũyũ twerekeire mũthĩ wa Jamhuri. Kũringana na riboti iria irekereirio nĩ bamĩrĩ yake, Kũringana na riboti iria irekereirio nĩ bamĩrĩ ya Khan, nĩ gũgũkorwo na igongona rĩa mahoya ũmũthĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mbere ya thikĩtwo kaburi-inĩ wa mũingĩ ya Karioko kũringana na wĩtĩkio wa ndini ya Gĩithĩramu. Maxine Wahome ũrĩa no mũtwarithia wa ngari cia Safariland na ũrĩa ũrarekereirio kiumia gĩkĩ ekwa mwena wa Kileleshwa amu ararekereirio na bodi rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta, gavana wa kaunti ĩyo Andrew Mwadime augĩte ũthuthuria wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ cia thirikari ya kaunti nĩ ũrĩkĩte na rĩu arĩa maraheanĩte motungata kana kwenderia thirikari ya kaunti ĩyo indo nĩ magũkorwo makĩrĩhwo. Mwadime oho augĩte atĩ tabarĩra cia mũingĩ iria irarũgamĩte nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere, rĩu akĩũria obitha a kaunti arĩa makoretwo magĩka mathabu ma kungumania mbeca cia mũingĩ makorwo magĩciria kerĩ. Kaunti yetu iko namna gani? Iko na assets namna gani? Iko na pending bills namna gani? Kama iko na ghost workers pia ituambie iko namna gani? Masuala kama hayo. Sasa tukifanya hivyo ndio utakuwa na uwezo. Pending bills, naelezeni contractor wote, tafadhali, so long as ulifanya kazi yako, hakuna siku pesa yako lazima utaiba. Hata kama ni kidogo kidogo, maana kaunti yetu pending bills naelezewa ziko zaidi ya 1 billion. Lakini tutafanya pole. Maana ni watu wetu. Kama alifanya kazi wengine karibu wananyongwa na mabanks, ambapo lazima tuwatoe kwa hiyo hali, angalau tuanze. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nivile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ni ugurite broti na ukaga mbeca cia gwaka Lesedi haha guguteithiriria gukinyaniria kioneki giki no tunyitanire nawe gwaka apartments mashineta hamwe na bungalows kiria ugufatira no taita ya broti yo itari na gaja araniria na ithui kuhitukira 0728 444 222 kana 0700 444 422 kwa uhoro makiria kana utusharire wafishini shito. Lesedi Homes, securing your future. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Feliz Navidad. Rotira gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, akelele. Hizi ndio drive ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eni, iti sio ndagima maraugira macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti o yothe kwa ndagima nĩ cio uraheo. Eni, na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Namba cia thimu 0740 380 381. Na nikio ndagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na tugithie na mbere na mohoro maitu iruitanyiheire igana rimwe kuma matura matiganite ma kaunti ya Murang'a ni irikitie kurekererio kuma kiganda-ini igongona riria ritabanirio mwena wa Kangaria gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Mihango ino itongoretio ni ndundu ya athuri a kiama aria mahete ciumirici motaro ma muturire. Twareherwo ciana ici turamaruta unduire tondu nduire ni Ngai, wendi wa Ngai na kirikaniro kia Ngai na Mugikuyu uria marikaniire tondu o muhiriga kana o kabira kuri kirikaniro kiria marikaniire na Ngai wao. Na ni nyonete mawiko maingi hindi ria ngoretwo ngitirana guku. Hau mwiroreri ni ho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho gakioka ni gukorwo na muthenya mwega no kumana na haha tugukorwo tugitwara mwena uria ungi wa studio kuria tugukorwo tukinyitana na John Carter wa Njohi na ageni yake magitariria ciigie mbitika cia World Cup iria irarikirio muthenya wa ira kuria bururi-ini wa Qatar. Gakwendithiria muthenya mwega nie njitagwo Kate Muthoni.
Eno ni ceceni ya Inoro TV.